Tuende mbele za Mungu tuge niye ni kwenda gayomenyage tondu nikena muno niwe tuende mbele za Mungu niye ni kwenda gayomenyage nikena muno niwe tondu na ukanyenda igosho ilioshakwa inyandeaga maya nyuaga
Asifiwe kanisa. Nisalimie kwa sababu na mko. Haleluya. Bwana ni mwema kila wakati. Tuheo rwimbo rwa mbere rwa gutongoria ibada yitu. Karibuni nyote. Rũu rwimbo umuthi ni kwaya tutongorerie rwimbo rũrũ. Angĩkorwo mũtikwenda kũmũtungatĩra rĩ, rurai ũmũthĩ mũgũtungatĩra ũũ. Ngai mwega, we Mwathani ũtũtũrĩtie thikũ icio Mwathani 6, tuoka gũgũcokeria ngatho, tuoka kuga nĩ wega. Marĩa mothe ũtwĩkĩte Mwathani nĩ maingĩ na nĩ manene, nĩ twakwĩra nĩ wega baba witũ. Nĩ wega nĩ gũtũhotanĩra, nĩ wega nĩ gũtũrathima, nĩ wega nĩ gũtũteithia, nĩ wega nĩ gũtũhonia, nĩ wega nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire, tuoka gũcokia ngatho baba witũ. Twaririkana Mwathani ndungata yaku ĩratũmirwo Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ mũraika, aroka rera Mariamu nĩ mũgeithie na atuĩke wa gũkena. Kenia ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte baba matu-inĩ.
Kenia ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Kenia ngoro citũ ũmũthĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Tũkenie Mwathani ũtoguo Miriam Mwathani akenire. Tũtũmĩra mũraika waku Mwathani. Nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani Ngai wa matu-inĩ tũmenye Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩwe ugĩte. Baba wa matu-inĩ nĩ twakũhoya kĩambĩrĩria kĩega. Gĩtagatĩ ona kĩrĩko. Baba witũ. Kũrĩ angĩ Mwathani mokĩte makĩenda gũkuona. Kũrĩ angĩ Mwathani marenda gũkũhutia. Kũrĩ angĩ Mwathani marenda gũgũcokeria ngatho. Kũrĩ angĩ mena gĩkeno gĩtarĩ na mũico Baba witũ. Nĩ ũrĩa ũmekĩire maũndũ manene. Baba witũ tondũ moka kũrĩ we Mwathani. Ĩtĩkĩra Mwathani ngatho ciao. Ĩtĩkĩra Mwathani magongona mao. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmaigua no marathime nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Twakũhoya na twagũthaitha gĩ hamwe na ithuĩ. Mutha araugire atĩa? Ndangĩhota atarĩ nawe. Tũtingĩhota Mwathani tũtarĩ nawe. O toguo ciugo ciauga ithuĩ tũthurĩte we ũtũtũrie nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Gĩtũrathime no tũiguĩre tha. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ tũrathime Mwathani arĩa maroka Mwathani Ngai wa matu-inĩ makenie ngoro ciao. Marathimo Mwathani tũkĩrathimo meke wega nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Nĩ wega Baba matu-inĩ nĩ ndungata yothe ya mũthuri gũkũ mĩrathime no meke wega. Ndungata yothe Mwathani ya Eve gũkũ Mwathani Ngai ũmĩrathime no meke wega. Na makĩria Mwathani merirĩria ma ngoro yake na yao matuĩke ma kũiganĩra. Nĩ twagũthaitha na twakũhoya Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha Mwathani ũtũigue. Na rĩĩtwa rĩa Ithe witũ nĩ rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru andũ a Ngai mauge amen. Tukwenda praise mũke kana ũrĩa mwĩbangĩte mũtũhe nyĩmbo o igĩrĩ na rwĩmbo rwa mahoya na nĩguo tũkenere Mwathani witũ. Ikamotiga kinyago imadene atekido kiega kigolo ona kiamekeria ire sakayo koero meya nekedo kiega koreda funa kuni beba ere adato irani etetiejela wene anyoniria jera ya moyo nakero kemorikiega Modiga kinyago madene atekido kiega kigolo ona kiamekeria ire sakayo koero meya nekedo kiega koreda funa kuri eva we moshamo tadiraga omweto tanogaga moe anyo tairaga goro
nĩ maũndũ ma thĩ ona gũtario kwa mũinĩre Mwathani tondũ waikaraga mũciĩ witũ akeonania agatũringĩra cia maĩrire kamaiga maine nĩtũkũgoca ũrĩ ũkĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiga nĩwe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria tia. Haleluya, inua mikono yako tukiwa mbele za Bwana. Ni kwa sababu yeye peke yake ndiye anastahili sifa zetu na utukufu. Inua Bwana, Inua Bwana daima. Inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. Bwana, Inua Bwana daima. inua Bwana, Inua Bwana inua Bwana daima. oh, daima. Inua Bwana Inua Bwana moyo wangu. moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. Nena na Bwana, Nena na Bwana daima. nena na Bwana, Nena na Bwana nena na Bwana daima. oh, daima. Nena na Bwana moyo wangu. Nena na Bwana moyo wangu daima. Heshimu Bwana, Heshimu Bwana daima. heshimu Bwana, Heshimu Bwana daima. daima. Heshimu Bwana Heshimu Bwana moyo wangu. moyo wangu. Heshimu Bwana moyo wangu daima. Usichoke, Usichoke daima. daima. Usichoke, Usichoke usichoke daima. oh, daima. Usichoke moyo wangu. Moyo wangu Usichoke moyo wangu daima. Lilia Bwana, Lilia Bwana daima. lilia Bwana, Lilia Bwana daima. inua kinywa chako Lilia umuinue Bwana. Ametegea sauti yako masikio siku ya leo, ni kwa sababu wako hapa kwa ajili yako. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa, Mungu mwenyewe yuko mahali hapa, ametutegea masikio yake asubuhi ya leo. Nĩ tondũ nĩ athikĩrĩirie thauti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We wiki tu nowe wagĩrĩire nĩ kwambarario, we wiki tu nowe wagĩrĩire nĩ gũtĩĩo. Tumũra kanua gaku mwĩre nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ nĩ Jehovah God, we glorify your name, Jehovah King of glory, and we uplift you, our Jehovah King of glory. You are worthy of our praise, Jehovah King of glory. Twakwambĩrĩria tũgagũcokeria ngatho Mwathani nĩ gũkorwo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. We give you glory and we honor you today, Jehovah God, because there is no gũtirĩ Ngai. niĩ nĩ kwenda yumenyage nĩngenaga mũno nĩwe. tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na
Naomba tusimame wote. Naomba tusimame. Naomba tusimame wote. Imegharimu mkono wa Bwana mpaka mahali tumefika. Tunashukuru Mungu katika changamoto nyingi katika huu mwaka. Bwana amekuwa mwaminifu. Na tunaenda kuingia mwezi wa mwisho, mwezi wa Disemba, ndio tuweze kumaliza huu mwaka. Nataka tunapoenda kuimba huu wimbo, uimbe kutoka ndani ya moyo yako, kuambia Bwana ni asante, kwera Ngai ni wega, ni ukoretwo amwe na ithuĩ, ni utwaranĩte amwe na ithuĩ, na Jehova uri Ngai. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda igoocio. Irio ciakwa iria ndĩaga, maaĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia ngwe, ũngĩtheria hinya waku, ndingĩtigana nawe mũthenya ona ũtukũ, nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani. Baba, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. We mũthenya ona ũtukũ, nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani. No nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Muthamaki mwega, ũguo nĩguo twoimbũra na tũnyua twitũ, atĩ tũtingĩhota gũgũcokeria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũtwĩkĩte. Kuona muthamaki mwega, tũrĩ matigari ma mwaka ũyũ, tũrĩ matigari ma mweri ũyũ. Ũyũ ona kũrĩ na maũndũ maingĩ muthamaki mwega, ona kũrĩ na mũrimũ ũroraga andũ Jehova, nĩ ũtũtuĩte matigari, hamwe na athuri aitũ, hamwe na ciana citũ, hamwe na atumia aitũ. Jehova nĩ ũtũgitĩrĩte kumana na mĩtino mĩingĩ, maũndũ maingĩ marĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ. Jehova ũgatũrũgamia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo tũgũcokerie ngatho, nĩguo tũkwambararie. Na ithuĩ muthamaki mwega twoiga, ta andũ a sociani muthamaki mwega, twoiga Jehova nĩ wagĩrĩire, twoiga ũnene wothe nĩ waku, ngumo na ũgooci irogũcokerera, tondũ we nĩ ũtũhotanĩire muthamaki mwega, nĩ ũtũrũĩrĩire mbara nyingĩ Jehova. Nĩ ũtũhotanĩire
totituekete akorwara mwathani totituekete agokoma mocare mwathani nokio turanirira Jehova tukoiga wi mwega tukoiga wi muthingu amukira ngumo citu mwathani riri na gitio ciothe ni ciaku tondu wa mawiko maku Jehova iguru ria changamoto nyingi no tuotete kurugama mabiacara maitu no marugamite haria twandikitwo mwathani no turaruta wira gutiri undu tugwikite mwathani atu andu aingi ni marugamirio mawira mao mabiacara maingi mwathani ni mavarite no ithwe mwathani ni uturugamitie. We have a reason, Father, to say thank you. To say thank you. Thank you, oh Lord. Thank you, our Redeemer. Thank you, our Lord. Ciana citu mwathani ni iracokire cukuru na no uimenyererete ona iria twina cio micii mwathani no twikite wa kuigitira amukira ngumo citu amukira ugoci witu niturona mbura ikiura muthamaki mwega niguo tutikanae gukorwo na ng'aragu Jehova tukoiga ni wega maya mothe ni mawiko maku maya mothe ni utwikiire mwathani amukira ngumo Jehova amukira ugoci witu niturakwenda muthamaki mwega niturakwambararia nani kama wewe Bwana nani wa kulinganishwa na wewe hakuna Bwana hakuna mwingine Bwana sifa zote ni zako hata katika nchi yetu Bwana tumeona ukitenda wakati P.C.E.A ilikuja na Jehova kukakuwa na mambo mengi ambao watu walikuwa wanauliza Bwana tuliona ukipea viongozi wetu masikio kuanzia rais wetu na akaweza kusikia ona ciuria iria twina cio no turamenya muthamaki mwega matu mao no mekuigua tondu we wi Ngai tondu we wi mwathani ona ningi iguru ria murimu uria wi thiini wa bururi witu Jehova ni turamenya no kumaigura maitho ministry ya health muthamaki mwega ministry ya interior muthamaki mwega ona president witu mwathani niguo ahote kurugama ni tondu wa ciana citu na andu aitu muthamaki mwega tondu ithuĩ undu tũĩ tutigukua tutiguthira ni murimu uyu tondu mwathani uria mwena ithuĩ thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amwe na mario twikirite muthamaki mwega amwe na gutugitira Jehova no tumite wega-ini waku no tunyuite mai ma njira maria mataina uringirikio mwathani no turite na ni twirithetie tukoima njira-ini ciaku no rucini rwa umuthi mwathani twainamirira twahoya kurekerwo niwe undu wothe tungikorwo ni twaritie kuria tukomburinite kuria turegete gukurora we mwathani kuria turiganirwo we Ngai uria wari kuo kiambiriria no we Ngai muthenya wa umuthi twahoya Jehova kurekerwo niwe where we've not trusted upon you Father we prayed for your mercy twahoya tugwe moko-ini maku mwathani tuiguire tha Jehova ta kanitha kuria turegete kurugama wega na tukarega gugwita mwathani twahoya rucini rwa umuthi tuiguire tha as leaders of the church as the deacons as the elders kuria turegete uthie na njira ciaku niguo tutongoria andu aku mwathani twahoya kurekerwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ta members ya kanitha uyu muthamaki mwega kuria turegete gwika ta wendi waku muthamaki mwega twahoya uturekere kuria tukuiite gicunji gia 10 kuria turegete kuruta indo citu tukoiga ni kuritu muthamaki mwega no tukariganirwo we Ngai ni wotuheaga ui mwathani tuiguire tha muthamaki mwega ithwe twi ciana ciaku reke tugwe moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turagucokeria ngatho mwathani ni tondu wa gutuigua na tondu wa gututua ciana ciaku muthenya wa umuthi
niguo turugame kigongona-inĩ gĩaku na tũgũthaithe na tũgwĩte. Jehova nĩ tũragwĩta nĩ tondũ wa ciana citũ. Nĩ tuonete maũndũ marĩ na ngigi Jehova marĩa marekwo nĩ ciana citũ. Ningĩ no gũkorwo nĩ ithuĩ aciari tũtararũgama ta aciari arĩa watũtuire rĩrĩa watũheire ciana ici. Mwathani, tuhe wisdom ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Nacio ciana citũ Mwathani, twahoya ũretĩkĩra kũmahingũra matũ mao na maitho mao nĩguo metĩkĩre kuona na kũigua ũrĩa maratarwo nĩ aciari ao na arĩa mamathomithagia mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nayo ngoma yothe yũkĩrĩire ciana citũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩyo twakũmithia na twatomithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twoiga ciana citũ generation ĩrĩa ĩroka ndĩgũtuĩka ya kũuka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria ciana citũ nĩ ikũrũgama wega ona rĩrĩa tũtagakorwo ho nĩ igathiĩ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Agent ciothe irũgamĩte handũ othe marũgamĩte kuona ciana citũ nĩ cioima wega-inĩ wa Ngai. Jehova mũtũũra muoyo, twoya ritho rĩaku na guoko gwaku gũtuĩke gwa kũmagarũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana citũ twoiga nĩ ndathime, ciana citũ twoiga nĩ ikũigua, ciana citũ nĩ igũthoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩa mũthamaki mwega. Bũrũri witũ twathiĩ na mbere kũiga moko-inĩ maku. Jehova we mũtũũra muoyo, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra ona rĩrĩa tũreka kambĩni. Jehova twahoya ũtũhe kũiguana na kwaria wega na bũrũri witũ twahoera thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Service ya mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani twamĩiga moko-inĩ maku. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ twetia presence yaku, nĩ twetia hinya waku na ũhoti waku ũrĩa ũtũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ agĩthiĩ kũrũgama na kwaria kiugo gĩaku. Twamwarĩria maguta merũ, twamwarĩria hinya mwerũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ithuĩ Mwathani twahoya tũhingũre matũ maitũ nĩguo tũhote kũigua na kũ-understand kiugo gĩaku na nĩguo twĩke wendi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twaria thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ na thĩinĩ wa kanitha ũyũ atĩ counter-attack ciothe cia ũrĩa mũũru Shaitani itikũhota gũtũ-attack tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. O mũndũ wothe ũkũrũgama thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani ũrotuĩka wa kũmũhũthĩra nĩ tondũ wa ũgoci waku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke. Mũtaikarĩte thĩ tũrũgamĩte ũguo twa appreciate Mwathani na rwĩmbo na rũhĩ rwega. Tũtaikarĩte thĩ kĩmwake no gaharaka atĩa. Kuma Monday no mũthĩ nĩ Sunday twa appreciate Mwathani. Tũkĩambĩrĩria mweri ũmwe November. Ũmũthĩ tũrorete Sunday ya mũico, tũrorete next week nĩ December. Twĩra Mwathani nĩ wega. Mũndũ ũngĩanjĩrire atĩ mwana wake arĩaga irio, akĩrĩa irio guo agathiĩ kĩoro, we ndũrĩ handũ ũrwarĩte, twĩra Mwathani nĩ wega. Twĩra nĩ Mwathani nĩ wega, wĩkĩrĩte nguo na ũkonekana wĩ smart, nginya ũkoho njuĩrĩ na ndũraturwo nĩ mũtwe na ndũraturwo nĩ mwĩrĩ na ndũraturwo nĩ nda, twĩra Mwathani nĩ wega. Twĩra Mwathani nĩ wega, nĩ gũtũhe ihoero rĩega, tũgoka kwĩra Mwathani nĩ wega, twĩna freedom, twĩna uhuru, twĩra Mwathani nĩ wega. Tamaka Mwathani agatũteithia, andũ magakuga atĩ nĩ tũgũkua, mwĩmenyererei, andũ makajia nginya kũra atĩ nĩ tũkũragwo nĩ corona. Na Ngai no atũigĩte, no atũmenyereire, twĩra Mwathani no wega.
makai mwathani uria wari kuo kiambiriria nginya umuthi nowe utuire na maundu maria mothe atwirire nowe gutuhe to ni atuhingurire murango na utire mundu ungihota kuhinga twire mwathani ni wega ikarai thi na Ngai tumurathime. Thengio ni twathie wega session ici ciothe twathie nginya kwira mwathani ni wega ni twathie wega na tucokerie mwathani ngatho ni tondu wa guturathima. Kwaya itu ni ndona Ngai itu ni murathimite na akamuhe thayo na gekeno kiingi na mukang'ara wega ukai twire mwathani ni wega.
Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Mutike guoko tugeithanie twira mwathani ni ekete wega. Bwana asifiwe. Ni muthenya mwega mwathani witu atuhete gutukinyithia mweri 29 wa Novemba. Tunatoa shukrani zetu sana kwa Bwana. Nitukwenda kuona kana twina ageni muthenya wa umuthi. Angikorwo ni muthenya waku wa mbere guka kanitha uyu witu wa Sociani, tukukuria na gitio urugame nigetha tugukaribishe. Twina mugeni ono umwe muthenya wa umuthi tuko naye kwaya. Thank you wanakwaya tando ona nigutuinira wega. Ngai wa moyo athie na mbere na kumurathima na kumuonia nyimbo nyingi cia kugoca Ngai. Mothe district inyanya ni igucemania kuringana na uria mebangite kimathaa. Twina district ya Savana magucemania guku kanitha-ini thiini. Kibagale maguthie meza 9 haria rugongo. Mwangaza maguthie youth hall na Malorio ni twarikia githomo ro uguo. Shalom maguthie teens class. Halisi maguthie PP1 class. Busara magukorwo PP2. Ona Malorio ni immediately twarikia githomo. Upendo magukorwo grade 1 na Thawabu magukorwo grade 2. Rekei twetekere guthie district nigetha fellowship citu cithie na mbere na gukorwo na hinya. Ne turamenyithio kuma desk ya Christian Education TE class ikajia next Sunday mweri 3 wa December. Ni coordinator na koguo agikorwo niwe andikithirie guthoma TE ni wega ulaya sina coordinator Mr. Mwenda. Namba yake ni 0721 890477 nigetha umenyithio uria mukwanjia guthoma irathi icio cia TE. Twina ngatho ithatu twamukirite. Imwe niyo yumite family-ini ya Rahab and family aratwira tu Sociani. I Rahab Waboi and the family would like to thank you all for your support and prayers during the loss of my husband. Your presence, prayers and support were highly appreciated. May Almighty God bless you abundantly. Naga quote Psalms 20:1-4. Twamiamukira henenge tulisivete kuma kuri Esther Wajiro Goge. Na keratwira, let us not become weary in doing good, for up to the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Galatians 6 verse 9. Na kewaga tato ne Zainab and George Mwangi. Ona kanato hete kadi jagamuno. Na kekauga, I know no amount of words that can express my gratitude to you, but God alone will reward you. Nitwashiamukira na Ngai wa moyo athie na mbere na kumiriria family icio citigitwo ni endwa ao. Ndina tangazo la kufunga ndoa section 4 section 6. Tunawatangazia kwamba Bwana Patrick Maina Kimani, mshiriki wa kanisa la Faith Temple Church parokia ya Nairobi na ambaye anaishi Kayole, anakusudi la kufunga ndoa na mke wake Caroline Wangoi
mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Judea, parokia ya Sosiani, na ambaye anaishi Kayole. Kama kuna mtu yeyote ambaye alikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 19 mwezi wa Disemba 2020 saa 4 katika kanisa la P.C.E.A Judea. Hili ni tangazo la pili. Mungu na awabariki hao ambao wanatarajia kuandikisha na kubarikiwa katika ndoa hiyo kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mimi mchungaji wenu pamoja Reverend David N. Muthoi, our parish minister. Niko na tangazo la kufunga ndoa section 4. Tunawatangazia kwamba Bwana Stephen Joroge Kariuki, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Nikoloi, parokia ya Iserian, na ambaye anaishi Limpa, ana kusudi la kufunga ndoa na binti Alice Wangoi Getao, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Mudhoa, parokia ya Odhero, na ambaye anaishi Kabete. Kama kuna mtu yeyote ambaye angalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 5 mwezi wa Disemba 2020 saa 4 katika kanisa la P.C.E.A St. Andrew's Church. Hili ni tangazo la tatu na la mwisho. Mungu na awabariki hao wanatarajia kuungana katika ndoa hiyo takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mimi mchungaji wenu pamoja nanyi Reverend David N. Muthoi, our parish minister. I have another announcement. To all congregation chairmen, there is a crash program for the youth. Receive greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, who is the author and the finisher of our faith. This is to inform all our members that we shall have a crash program for the youth starting from 7th to 11th of 2020 at P.C.E.A Sosiani Church, starting at 8 a.m. to 1 p.m. This crash program will be for youths aged 13 to 18 years. There will be admission service on Friday, 11th December 2020 at P.C.E.A Sosiani Church, starting 2 p.m. Parents of the candidates are encouraged to attend the service. May the Lord bless you as we continue to work together in this vineyard for the glory of God. Yours in Christ, Elder Martin Mutonga, our session clerk. Kwa hivyo wale wako na watoto ambao hawajabatizwa, kana hii mwana ndaigereirwo moko na ni wa miaka kuma 13 nginya 18 years, ni wega umaharĩrĩrie nigetha moke nigetha maingĩre kanitha-inĩ wa Mwathani o ta ũrĩa mĩtaratara itũ ya P.C.E.A yugĩte. Nĩ ndikwenda kũririkania andũ, angĩkorwo we ndũrĩ na membership number, nĩ wega wone elders ya kanitha, kũrĩ andũ aingĩ marutaga district ya others, nĩ kuonania hihi mũndũ ndarĩ na district ĩrĩa nyitanĩtie nayo. Nĩ wega wone elders, ndũkarute na namba ya mũthuri waku kana mũtumia waku, kana mwana angĩkorwo nĩ akinyĩtie mĩaka 18, nĩ wega oke one elders nigetha heo individual number. Nĩ wega ũingĩre records cia kanitha, koguo angĩkorwo ndwĩkĩte ũguo, nĩ wega ũhakikishe nĩ wona elders. Nĩ ngwĩta our chairman nigetha athiĩ na mbere na matangatho. Thank you. Praise God. Asio Bwana, ni machache tu yenye tutaongeza ili tufahamishe members. Ya kwanza ni kwamba after kikao ya wazee na majadiliano na mchungaji, tulionelea kwamba wana youth wamelia sana wakiomba kurudi kanisa yao huko juu, na sasa kutoka Jumapili ijayo tuliwafahamisha hata asubuhi kwa service yao hawatakuwa wakishiriki hapa, watakuwa wakienda kule kwao the sanctuary.
Kwa hivyo kama ni mwana youth na uko hapo, Jumapili ijayo kanisa yenu inaanza. Your service will start coming Sunday, na mathaa ma kanitha wanyu ni kuma thaa 3:30 nginya thaa 5 youth service. Koguo muciari noko mwana akuta gukite kanitha muthi na menya matangatho maya ni wega mamenyithio ati kanitha wao ni thaa 3:30 nginya thaa 5. Niturekete kumenya meyuthi kana ayuthi aingi ni marega guka kanitha kiroko kiu gia tene makaregera meci. Sasa ni jukumu yako msasi ira mwana waku mathaa maya troka kanitha maroka kanitha na mariko wao nigetha moke. Ni tondu wa changes icio cia first service ona mathaa maya magi ma services ishinge second service ya English na Kiswahili na third service ya Gikuyu ona money affected. Service ino tuma bere ya Githungu na Githweri irajigia thaa 3:30 no riu kuma Sunday ikajia thaa 3 na nigethe thire thaa 4:30. Koguo onongi utanoka please mumenyithie second service mathaa mayo ni acenjia riu ni thaa 3 kinya thaa 4:30 na eno ngai kuyu turokaga kuma 11:30 riu turiokaga thaa 5 kinya thaa 4:30 niguo service ya Gikuyu iri thiraga. Matangatho maria mangi ni ati nitukoretwo tukiaria uhoro wa Thanksgiving na oringi gikaro kira turari na thuri no turaririe uhoro wa Sunday ya mweri 13 uria tungienda andu moke. Okay, ni ati mundu acokeria ngatho na uria endete na uria Ngai amwikire na uria ngigwa kihutio no ni turonaga kuringana na uria turekire na uria turi thutha muno kwaja mena kuri access na maundu maingi mari thutha affected ni tondu wa ndeto ino ya COVID-19. Ni tuheanite o karatathi o district eroda ena gake ndigutida ngithoma ule tugite ni tondu wa time na kuri angi mamenyete report ino kuri mamenyete mbere kuri mangiraga ni mena report ino thino wa district ala matakinyeirwo neo ni toguthie district umuthi ta gwakwa ni toguthie umuthi na ndemoni karatathi gaka ule turendwo twike mweri 13. Koguo mweri 13 tuke na ngatho citu ngia tuteithie muno tugetucokeria ngatho toguo muhoithia atuhoithia maundu maingi Ngai atugitirite ati tutingigana gutire kindu kiiganite tungihe Ngai kingi tungimucokeria ngatho nakio kiigane wega uria atuwikire na ningumwira ati ngatho ici ni ciambirire kurutwo kuri mundu takorwo kuo mweri 13 kuri mundu uyehoete ndako ku mweri 13 na akahoya we umuthi ni rio akuhoerwo tukumuhoera agicokia ngatho ciake nitulirite muno tondu wa generator tukarira tondu wa nyamwitagwo mixture Peterson netidaga hakime twekithia lipia hindi ngina 10,000 another day na marauga eyo ya ndingike karingi hari ikinyite no Ngai no ithiga itimwega akathie akahutia mundu mwana kitu ni moyuthi akathie akahutia mundu akamwira ngatho ciaku ndiria ndocokie na mix ati agirigana ni abeca nyingi it is more than 100,000 na yeye guku sasa tunangoja mchungaji siku atakunja aitawase ianze kutumika no ni heane mundu areruti arauga we akugura mixture tugira tire beca after generator riu tutigwite cia mixer mundu mwetu ona we hutio ni Ngai generator turafatara tu kuringana na patron uria atutangathira turafatara tu milioni o imwe tu na milioni imwe ithuothe uguo turi mweri 6 tondu date 6 niguo tuhetwo climax kana deadline ya kuita beca cia generator ala mahetwo basha generator na matari neo no makiurie deacons ala marathiruka ithuothe uguo tunganite andu makiria ma 800 all the services turafatara tu milioni imwe tuge na generator iria thitima ciora tutiga twika ringi akurirwo ni mwaki ujumbe itakuwa ikiendelea kama kawaida hata stima ikipotea andu aitu mundu ucio arahutirio arauta mixture amekiria magirigana Ngai agure hutiria andu ake alamena buroti marakomborithia makona andu mamarihaga matamatunyaga andu matwara wotuko na mbia ciao moke macokerie Ngai ngaro Ngai andu matwara barabara na ngari cia matatu na ni ituraga barabara ikuma barabara ni injini kuga ndiguthie ringi Ngai amateithie moke andu mena ngari cia personal
matũra nacio barabara itiringagwo nĩ iria ingĩ na matiũnjagio nĩcio. Tũke mweri 13 tũcokie ngatho. Twĩna maũndũ maingĩ mũno, ona mwaka wathiĩ gũthira maũndũ maingĩ twĩtũkĩire, mandũ kwaga wĩra na gĩkamethera handũ hakwa na kĩndũ kĩao gĩa kũrĩa. Mweri 13 tũtiena kĩndũ ti 13 nĩ mweri 3 generator, nĩ mweri 13 Thanksgiving. Macio mothe nĩ maitũ. Koguo tũka mweri 3 kwĩra Ngai, tũka gwakia tawa, tũka gwakia generator, thitima ciora mũhunjia ndakanage kũiguĩka. Toguo ndĩraria ndikage kũiguĩka. Mweri 3 tũke tũrute mbia icio, nake Ngai ũrĩa ũiguaga ndukaga kũiguĩka, nyũmba yake aiguĩka ndukaga kũiguĩka. Nacio mweri 13 nĩcio nacio tũrauga twĩna record haha, nacio tũke tũtikire tũngĩhe Ngai. Ona meciria ciaku ciĩ bengi, nĩ Ngai ũgirĩtie ithiĩ thibitarĩ ũheo mbirũ ũcirute ciothe, nĩ Ngai ũgirĩtie. Rekei tũke mweri 13 kwĩra Ngai, ti tondũ wa kwagĩrĩra no nĩ tha ciaku Mwathani. Ũndũ wa mũico nĩ atĩ church school wetu wa mũico nĩ ndigĩtie ũngĩ ũmwe, no nĩ kwamba church school climax yao nĩ mweri 3 na nĩ matũhete bookmarks. Nĩ ndarĩkana kana nĩ ndahetwo, tũka kũrehe biacara generator, bado twĩna climax ya church school, ũkai tũmanyitĩrĩre na bookmark tũhe mũndũ rehetwo bookmark pia ũka nĩ ciana citũ ũkai tũcinyitĩrĩre magĩthiĩ makĩgĩa na climax ya mũthenya wao. Ũndũ wa mũico rĩu nĩguo ndĩrenda kũgweta nĩ atĩ kuma COVID yoka tũtire twakorwo na athuri magĩtara tithe, na hau kabere athuri no mataraga tithe, na thĩinĩ wa tithe nĩ tũugaga andũ maandĩke karũa ũrĩa ũngĩenda kũhoya. Kũrĩ mahoya metagwo mahoya ma ngwatanĩro, mahoya ma kũmbanĩrwo. Ũngĩbatara mahoya ma kũmbanĩrwo nĩ athuri na mũtungatĩri, nĩ tugĩte mũndũ no andĩke aikie bahasha-inĩ ĩyo, na waikia menya ĩyo nĩ thiri itũ nawe ũrĩa tũgathiĩ kũhoya na mũtungatĩri, waikie karũa kau gaku thĩinĩ wa bahasha yaku. Koguo kuma ũmũthĩ okorwo wĩna tithe na no wende kaũndũ gaku ũngĩenda kahoywo, ĩkĩra marũa maku bahasha-inĩ ĩyo, tondũ kuma ũmũthĩ tithe nĩ tũraugire athuri nĩo magũcokerera. Kuma hĩndĩ ya COVID tũtitwakorwo nayo, no rĩu nĩ ithuĩ tũgũcoka gũtara. Rĩu koguo ũguo nĩguo kũrĩ, macio nĩmo tuma namo, na kũngĩgĩa mangĩ no tũkwĩrwo. Mwathani mũrathime. Nĩ Joseph Gojula Maina. Christ is my savior. Bwana awabariki sana. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana, koguo nĩ ngũria tũrũgame na nĩgetha twambĩrĩrie ciana citũ kwĩ Ngai. Tũngĩririkana maandĩko ma Ngai, Job nĩ ahoyagĩra ciana ciake ingĩkorwo nĩ ciumĩte wega-inĩ wa Ngai, na koguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩega. Mwana ũcio wonaga waku tarĩ mũnene mũno, tarĩ mũgima mũno, no mwana waku nĩ ihinda rĩega rĩa kũmwambararia mbere ya Ngai, ona kũhere mehia make. Ona tũkĩrikanaga iria citũ cia teens cirĩ rũgongo na arĩa angĩ marĩ nyũmba ya church school, na nĩgetha Ngai athiĩ na mbere agĩtwĩkaga wega. Rekei tũhoe. Mwathani, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũnyiha mũno na tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũmenyereru waku. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũthingata na gũtwĩka wega. Ũgatwĩka wega, ũgatũhe kĩheo gĩa ciana. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa iria nini mũno cikuonga, ona ingĩ nini mũno cirĩ nda ya manyina mao, ingĩ nini mũno ita-understandaga ona kĩrĩa kĩrerwo, ona angĩ maragimara tũkameta teens, na angĩ maragimara tũkameta youthi, na angĩ makinyĩtie adolescent stage, na angĩ Mwathani nĩ mahikanĩtie na nĩ mahikĩte. Ici ciothe nĩ ciana citũ. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũtirĩra gĩthithi na ũgatũrathimĩra kĩheo gĩkĩ. Nĩ tũkũririkana arĩa Ngai witũ makoreragĩra ũtukũ na mũthenya, ũngĩmahe kĩheo kĩa mwana. Mwathani, tũkĩambararia aya ũheanĩte marĩ nyũmba-inĩ yaku, ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ itũ, twakũhoya ũngĩririkana endwa aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ihinda inene ciana ikoretwo mĩciĩ, arĩa makoragwo primary schools and secondary schools, colleges and universities since March, Abba Father. Na gũgacoka gũkagĩa kamweke kamwe gũcoka cukuru, na arĩa angĩ matirĩ maracoka. Nĩ kũgĩte na mogwati maingĩ marĩa ngomo aingĩrĩire ciana citũ, akamatwara ũnyui-inĩ wa njohi na ũnyui-inĩ wa vangi, ona ũhoro wa ũtharia.
mehia maya ta aciari nĩ tũkwenda kũmahera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amwe mehetia nĩ tondũ wa ũrimũ wa kwenda kũdiscover maũndũ matarĩ kĩene. Mwathani nĩ twakũhoya wĩhia ũyũ ndũkanamakinyĩre, ona ndũkanakinyĩre njiarwa ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aciari marĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩharĩrĩria rĩa mweri ũmwe, na nĩgetha kũgĩe na ihinda ona rĩa thigũkũ, kũrĩ nguo cikwendekana cia gũcoka cukuru na mabataro maingĩ Mwathani, ona school fees no ĩrendekana. Amwe nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno Mwathani, no tondũ maandĩko maku matwĩraga nĩ ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra rĩ, nĩ tũgũkũhoya twĩnyihĩtie ũngĩtema njĩra ĩno Mwathani, nĩgetha mwana wothe agacoka cukuru gũka Januari, nĩ tondũ ũguo nĩguo education ministry yugĩte. Na rĩu Mwathani nĩ twakũhoya nĩ tondũ thahabu na fedha ciothe nĩ woheanaga ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ tũkũrora, ihinda rĩa kũrũga mwaka na gũcoka cukuru, nĩ tondũ nĩ tũgwĩtĩkia nĩ tũgũkinyanĩra ihinda rĩu. Mwathani heana thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ nĩ ũmenyereire ciana citũ na kuma kũrĩ mũrimũ wa COVID. Ona arĩa marĩ macukuru-inĩ macokete tũraigua marwarĩte, nĩ ũmekĩte wega, no nĩ kũrĩ ciana ihurũkĩte nĩ tondũ wa mĩtino ĩtiganĩte. Ngoro cia aciari acio nĩ tũkwenda gũcihoera, ũngĩmahe thayũ, ona mahe kĩĩrĩgĩrĩro, ona gũgweterera na gũgwĩtĩkia, nĩ tondũ ũrĩ Ngai ũtaracenjia. Na rĩu ciana citũ ciothe ng'ima na iria nini mũno twaciambararia na kũrĩ we na twameta rathime, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twaha ningĩ twacokia ngatho. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũcokeria Ngai ngatho na ũhoro wa kũruta 10% kĩrĩa Ngai akũhotithĩtie gũka nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩ ngũria mũndũ wothe wĩharĩrĩirie na 10%, nĩ ngũmũria arũgame na igũrũ nĩgetha tũcoke gũcokia ngatho twĩ hamwe ithuothe. Gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa meharĩirie nakĩo, kindly stand na nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Ituhoe. Ithe witũ we wĩ igũrũ, twagũcokeria ngatho na twakwambararia Ngai, kuona wendo waku nĩ mũingĩ ma, ona gũtũmenyerera ũtũmenyereire thĩinĩ wa kiumia kĩu kuma rĩrĩa twĩrĩga haha. Tuonete ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, tuonete ũgĩtũrathima Ngai ithe witũ thĩinĩ wa mawĩra maitũ Ngai ithe witũ. Tuonete ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa ng'endo iria ciothe tũthiĩte kiumia kĩu kĩrathirire. Na Mwathani twĩna kĩhoto gĩa kuga wĩ mwega na gĩa gũgũcokeria ngatho. Ũtũrathimĩte na mawĩra, ũgatũrathima na mabiacara, na rĩu kumanagia na mawĩra mau mothe ũtũhete Mwathani, harĩ na gĩcunjĩ Mwathani kĩa tũtengete na tũkaiga keheri-inĩ Mwathani, tũkaiga gĩkĩ Mwathani gĩthiĩ wĩra-inĩ waku, na nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũrathima kiugo gĩaku, na nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũteithia ndungata ciaku, na nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũtwara kiugo gĩaku kũrĩ arĩa matakĩmenyete. Twakĩhoya Mwathani marathime Ngai ithe witũ, ũũ wothe ũrũgamĩte Mwathani, nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra Mwathani gũcagũra na kũiga keheri-inĩ gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 gĩthiĩ wĩra-inĩ wake. Mwathani tuĩka wa kũmarathima, nĩ njũĩ nĩ matigia aingĩ, twatuĩka wa gũcirathima, ona mawĩra mao Mwathani tuĩka wa kũmonekanĩra, o hamwe na bamĩrĩ ciao utuĩke wa kũmarathima, na nĩgetha hingo ĩyo ĩngĩ ya kiumia kĩu kĩngĩ, mweri ũcio ũngĩ Mwathani magĩgatua kwamũra, Mwathani magamũra na wendo ona kwĩheane mũno makĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya ona twetĩkia. Amen. Nĩ ngũmũria mũrehe haha mbere, kaikia haha mbere.
wewe kayore nyana ndotagwo nyondo wagwaka wakunene nyonete wega nikyo ndaiteka gukumia na gukugosha na mutugi Isiraeli wewe kayore nyana ndotagwo nyondo wagwaka wakunene nyonete wega nikyo ndaiteka gukumia na gukugosha Deacons alamekuo kindly ukai nigetha tuoi kabucia mihothi. All deacons alamejute ukai tafadhali. Thank you. Ni undu uria tuthite tukionaga murutire na mubango tugathie tukiimprovaga ni turonire ari wega handu ha deacons gucoka guka kuoya mbeca kuri amwe matarakinyirwo ni utungati ucio wa deacons mekuria koguo turona wega tugucokerera haria turathiaga no kindu kia mbere uke wina mask uke uguko tu online and then you drop your offertory there and then you go and sit na ala mekuria iguru ni kuria deacon umwe wina umwe kuria iguru so ala mekuria iguru mekutwara hari deacon uria muthie mu drop hau na ithu twi guku reke itwitikire guka turehe haha karibu na pay bill ito ala marahuthira tafadhali ithini wa screen mihuthire iwega pay bill ito itumie Kira Maria ni joe, na manene go kira Maria ni gekoa, ni gemakere te Maria ke otangwe chirie. Ni joe tana unikema unumega, na manene go kira Maria ni joe, na manene go kira Maria ni gekoa, ni gemakere te Maria ke otangwe chirie. Ihinda ria aramehareirie na mbeca cia generator nito ni twaheirwo bahasha icio no twagathirwo
twero horo wa bata wa generator na twero mahinda no mathiagu hena pay bill ya generator na thini wa screen wako urutite mbeca ciaku thini wa pay bill iyo. Thank you so much. Na akorwo ni ukire na bahasha iyo riu ni hinda riega ria urehe bahasha iyo ya generator. Those that have the generator contribution kindly bring. Kuheana teto ciake Adikon please. Unaremu Maki munene Mwitane tiguaga Kuheana teto ciake Gai wakwa Demugathereria Unaremu Maki munene Mwitane tiguaga Amba fafa amba fafa amba amba laidane nani ni mutaga amba fafa amba fafa amba Turugame ituhoere hiyo. Simame deacon. Deacons kujeni. Twarugama urigi gitini gia kumwathani Ngai kwambararia ritwa riu riaku riri hinya ma Ngai. Kuona Ngai ithe witu twendete muno no gaturathima na irathimo nyingi Ngai. Ugacoka gatwatha na ibuku riaku mwathani tutigoke moko matheri thiini wa nyumba yaku. Ni undu thiini wa nyumba yaku kuri na iheo nyingi muno mwathani Ngai ithe witu. Ni twagucokeria ngatho Ngai ithe witu na twakwambararia ni undu wa gutumenyerera kiumia kiu giothe. Na ni undu wa kurathima ndungata ciaku mwathani. Ugacihe wendo na ugacihotithia mwathani gucagura na kuiga keheri-ini mwathani gicunje makarehe nyumba-ini yaku. Riu mwathani twamarathimithia othe Ngai ithe witu. Ucio werutira Ngai ithe witu aruta kindu mwathani nigetha giuke kirute wira thiini wa nyumba yaku Ngai. Tuika wa kumurathima, tuika wa kumweka wega Ngai Baba. Na riu mwathani ni undu he ndungata yaku ikurugamitie ihoya Ngai. Riria arutire kiheo giake mwathani aiga umuonekanire na umurathime thiini wa kiumia giki. Agukaira mwathani ni undu wa kuhitukira kiheo giki mwathani aruta tuika wa kumurathima na tuika wa kumweka wega. Muririkane Ngai ithe witu riria araturia maru. Muririkane Ngai ithe witu riria atira maitho make na iguru agucuthiriria na agukaira mwathani. Riu mkimarathime othe Ngai ithe witu. Ona aria me mucii Ngai ithe witu aria matuma mbeca na pay bill mwathani na nigetha ciuke cirute wira thiini wa nyumba-ini yaku. Ona mwathani ni twahoya mwathani umarathime ni undu niwo tuhete ugi ucio mwathani wa gutuhuthira technology iyo ya gutuma mbeca through M-Pesa Ngai ithe witu. Marathime no meke wega Ngai Baba. Ona riu kiumia giki giguka Ngai ithe witu tweiga moko-ini maku na tweterera uhotani waku ni undu mwathani ni ugutwarana hamwe na ithui na no uguturathima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twetikia. Amen. Toguo mwaigua ciamani agweta ni ihinda ria gucokia ngatho na ni ihinda mwisho-ini wa mwaka na uria Ngai witu atwaranite no mwe witu kuma kiambirĩria kia mwaka kuma riria wokire thĩ ĩno hari o undu ungituma ucokerie Ngai ngatho naguo. Na riu hari umwe witu ucio chairman agweta atuika ndagakorwo ku mweri 13 na ni ihoya riake atuike tuhoe nake tucokerie Ngai ngatho ni undu uria amwikite na uria amuhotithitie. Ni ngumuria oke haha from Comarox district ukatu nigetha tutuike tuhote kuhoya hamwe nawe na tucokerie Ngai ngatho tumwire ni agiriirie na hutie ngoro nyingi nigetha ihote Ngai gukuhe wendo wa kuhota gucokeria
Ngai ngatho na ũhoro ũcio akuhotithĩtie. Elders, karibuni ili tuweze kuomba na huyu ndagakorwo kuo ihinda rĩu mũtungatĩri agakorwo kuo, and nikio ahoya tuhoe nake ihinda rĩrĩ. Chairman, I think I give you this mic. Kujeni tu tuchukue, sababu hata saa za 13 tutakuja wasee wote hapa tukibarikisha familia zetu. Wacha hata saa hii tubarikisha hii familia. Naomba kanisa tusimame tushukuru pamoja na hii familia kwa hii tendo kuu wametenda. No ni shodo kai ayanaga kuri mundu utakurikana na Ngai amuteithĩtie ndũngĩona kĩrĩa ũtarĩ. No rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũheagwo nĩ Ngai tũkamũthunĩra tũkarega kũruta. Tũhe roho wa kũheana ũtonye thĩinĩ wa ngoro citũ, o toguo family ĩno roho ũcio ũramaingĩrire. Rekei tũhoe. Mũthamaki nĩ tũgũcokeria ngatho na tũgũtiye mũno, we wĩtĩithagia we mwene. Nĩ maandĩko maku maugĩte ndũtĩagĩra andũ maũthĩ mao, no nĩwe ũmeteithagĩria we mwene. Jehova Ngai, family ĩno ũreteithĩria harĩo. Mwanake ũyũ thutha kana family ĩno thutha gũkorwo makĩona wĩra, maraunaga nĩ magũka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũmekeire. Ithe wa kĩrĩkanĩro, ngatho ici ithe witũ cia gũtũma nyũmba ĩno ndĩkagĩe gĩconoko rĩngĩ gĩa ciamani kũragio mixer arenda kũmĩka atĩa na nĩ irakua. Jehova Ngai, we nĩwe tũrorete igũrũ, tũkwĩraga icokio nĩ rĩaku Mwathani. O mathĩna marĩa mothe tũroraga nĩ tũgakwĩra Mwathani nĩwe werwo icokio nĩ rĩaku. Na rĩu Mwathani ũrahutirie family ĩno thutha wa kũrĩra mũno nĩ mixer ya kanitha ĩno. Jehova Ngai, nao maraigua ihutia rĩaku, ithe wa kĩrĩkanĩro nĩ twagũtĩĩa mũno. Ithuĩ tũkĩona na maitho ma mwĩrĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno, no Mwathani ona ũhutie ũngĩ ũmwĩre onake ahutio nĩ generator aruta milioni 1 onake atahũmũre mũrigo wa gwĩka harambĩ o to gwĩkĩte family ĩno. Tondũ Mwathani andũ aku nĩ marathimĩte na indo nyingĩ no magathura nacio. Tũteithie Ngai kwaga gũthuna. Rĩu family ĩno Mwathani, nĩ tondũ wa mũgambo waku kũiguĩkaga thĩinĩ wa kanitha ĩno, tũtikagĩa thĩna rĩngĩ wa macini. Mĩaka ĩrĩa wĩ Mwathani tũgũkorwo kuo, ithe wa kĩrĩkanĩro, ona o twamahoera ũndũ ũmwe mangĩgagũkaĩra mũgambo wao Jehova Ngai, o tũgũtua kũgoca ũraigua mũgambo witũ, ona wao Mwathani nyũmba-inĩ ĩno yao mangĩgagwĩta mũgambo ũcio Jehova Ngai, wacũthĩrĩrie ũrĩa mũgambo waku ũraiguĩka thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ona wao Mwathani ũkamaigua. Twahoya nĩ tondũ wa promotion ya family ĩno. Kũrĩa mwanake ũyũ andĩkĩtwo Mwathani, we nĩwe Ngai ũrĩa ũheanaga ngathĩ. Gĩkĩ twauga nĩ kĩgongona gĩoka nyũmba-inĩ yaku. Rĩrĩa keys cia macini ĩno ciahutio, rĩrĩa batoni cio ciahutio, mũgambo waku wongerereka na ciunwo ũrĩa ũkwendwo, Mwathani ona arĩa marĩ igũrũ rĩake, reke Jehova Ngai makinyagĩrwo nĩ ndeto ĩno, mamwambatĩrie ngathĩ kuma ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ. Wĩra ũyũ ũtũmĩte arute indo ici, Mwathani nĩ tũgũirigĩra na thakame yaku. Ũyũ ti arĩa mabutagwo, no nĩ arĩa mambatagĩrio ngathĩ. Aya ti arĩa marogagwo, nĩ arĩa manohaga arĩa marathimĩtwo nĩwe Ngai. Ũrĩa wothe ũkamwerekeria mũgwĩ ũkĩrĩ na njĩra ĩmwe twahũndũra na njĩra mũgwanja thĩinĩ wa family yake Mwathani. Guoko kũrĩa guothe gũgaikio kĩara kũmatheca maitho, Mwathani guoko ku ũgakũgonyora gũtikana makinyĩre kwĩtũkĩra gĩko kĩrĩa meka mũthenya wa ũmũthĩ. Family ĩno twamĩtĩre kĩrathimo gĩaku, Jehova Ngai nĩ ũkũmaitha wega-inĩ waku. Kũrĩ maũndũ marĩa mothe marehaga memenyi cia mbeca, ndũkanareke ciringi o Mwathani ĩkona ũũru ĩgathiĩ njĩra ĩrĩa matendete. Tondũ ngoma nĩ wa kĩũnũhu, twetie ngwatanĩro njega thĩinĩ wa family ĩno, manyitithanie na rũka rũmwe Mwathani, mũtumia, mũthuri na ciana. Jehova Ngai twamahotithania hamwe. Kĩrathimo gĩkĩ kiumĩte nyũmba-inĩ yao, mũtumia na angĩraregire, no tondũ Mwathani nake nĩaretĩkĩrire, family ĩno Mwathani twamĩtĩre kĩrathimo kĩrĩa kiumaga na kũrĩ we. Nĩwe Ngai ũrĩa ũhandaga. Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ kwĩhanda nyũmba-inĩ yaku ndungata ta ici, ithe wa kĩrĩkanĩro. Maandĩko maku marauga ũrĩa wahandire nĩ ũrĩa waitĩrĩirie maĩ, gũtirĩ wakũririe. No rĩu Mwathani rĩ, mixer nĩ yoka na nĩ yabatara generator. No Mwathani rĩ,
generator ino turenda nayo na Mr. na alekia goka Jehova Ngai etekira kwehuteria andu aku nigetha tondu ino macini ne kenda mwaki rĩrĩa mwaki ukona kindu gĩa gwĩkĩrwo rĩ ugite mwathani mũrĩmi muhandi na mũitĩrĩria wa maĩ we niwe ũkaga gũkũria ona arĩa marĩ ũka thutha ũyũ gwĩkĩra macini ĩno mwaki kwĩtũkĩra generator mwathani twoya moko tũrĩ athuri twĩte kĩrathimo kĩao ũguo ũkĩrathima family ĩno mwathani arĩa marĩ ũka kũmĩkĩra mwaki macini ĩno mwathani ũrĩ marathima hamwe rĩu moko-inĩ maku twatiga family ĩno mwanake ũgĩcoka gũthiĩ kũrĩa gũthiĩ wĩra-inĩ wake mwathani ũtheri waku mwathani ũmwarĩre family yake mwathani ĩtũre endetwo nĩwe twĩka gĩtũũro kĩa family ĩno o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mungu kĩmano kĩitũ tũtakũhoya na twawĩtĩkia amen. Bwana abariki. Mbere tukurĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 1 kuma kamuhari ga 6 nginya 11. Job chapter 1 from verses 6 to 11. Reke tuthome. Na rĩrĩ kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova na shaitani onake agithie hamwe nao. Nake Jehova akiuria shaitani atiri umako. Nake shaitani agicokeria Jehova akiuga nyuma kuriunga thĩ ningĩ guceranga kuo o handu na handu. Nake Jehova agicoka akiuria shaitani atiri nĩũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take, nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ marĩa moru. Hĩndĩ ĩyo shaitani agicokeria Jehova akiuria he Ayubu rĩ kaĩ etigĩrĩte Ngai o tũhũ, githĩ ti kũmũirigĩra ũmũirigĩire mĩena yothe nyũmba yake na indo ciothe iria enacio. Kũrathima nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko make, naguo ũhiũ wake ũgakĩingĩha thĩinĩ wa bũrũri. 11 na mũico, no rĩrĩ rĩu ta coka ũtambũrũkie guoko ũhutie indo ciothe icio enacio, nake ndarĩ hingo ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Ithoma nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Roma 12 kũhutia kamuhari 1 nginya 2. Romans chapter 12 from verse 1 to 2. Na ngwĩciria tũrĩho tũthome tũrĩ hamwe. Tondũ wa maũndũ macio ariũ na arĩ a ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũigũrĩire tha arĩ atĩ mwĩrutĩre mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki
rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩ muoyo. Tũcokere rĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ ũguo ũtungata-inĩ wa ũhigu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ, mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyerera kuma maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo nĩ marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, ona marĩa makinyanĩru kũna. Ũguo nĩguo mũico wa ithomo. Amarĩtwa nĩ John Sharago, mũthuri muohere mehia nĩ Jesu. God bless you. Njuge thengio kuma harĩa ndigĩrĩire, wanakwaya mũtoinĩire wega mũno, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Twathomerwo matangatho bũrũri yothe ima njega mũno, athomi aitũ matũthomera wega mũno, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rĩu tũthagathage ngoro citũ nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa atũmire ndungata ya Mwathani atũrehere mũthenya wa ũmũthĩ, Sunday ya mũico wa mweri wa Novemba. Rũgamai studio tuhe rwĩmbo. Please, rwĩmbo rũu mũtũinithie wega. Wambere nĩ nyambe njuge ndĩ mũheru tha kũruta kanyamũ gaka tondũ distance nĩ ĩtĩkĩrĩtie. Mwathani agocwo. Wa kerĩ njuge ndĩ mũhonoku na ndĩ na kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjohi George na ndĩ mũthuri na ndĩ mũciriki wa kanitha wa P.C.E.A Bethisaida Dr. Arthur Parish. Na nĩ njũkĩte gũkũ kũndũ gũkũ rĩngĩ mũciarĩ nĩ rita rĩa gatatũ. Ũndũ wa gatatũ nĩ tondũ rĩu nĩ njũkangĩte maita maingĩ ndenda kũnegena, na kũnegena kũrĩa ndenda kũnegena nĩ tondũ mũregire kũndeithia kũhũrĩra ndungata ya Ngai rũhĩ. Rĩu ndauga na nĩ rĩrĩa ndĩrũgama no nginyagia mũrĩcokera hau mũndiganĩirie. Mwathani agocwo. Rĩu koguo rekei tũhũrĩre ndungata ya Ngai rũhĩ
nĩ tondũ wa gwathĩkĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũrĩa wahoerwo haha, rekei ndakwĩra nama ũcio wathĩki ndũrĩ na andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ na ũcio hana wa hĩndĩ ĩrĩa ibuku rĩatũmwo. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtikĩagĩrĩire nĩ kũmũhũrĩra rũhĩ tondũ rĩrĩ, ũrĩa ũkahe ndungata ya Ngai ona ngirathi ya maĩ rĩ, nake akagwatanĩra na kĩrathimo kĩao. Nĩ tũmũhũrĩre irũhĩ. Thank you very much. Njoke ngwete rĩu rita rĩa kana. Ũndũ wa kana. Nĩ ngwenda ndĩmũrie kĩũria. Nĩkĩ kĩ bata thĩinĩ wa kanitha? Nĩ hĩndĩ ya mahoya kana nĩ hĩndĩ ya kũgoca kana nĩ hĩndĩ ya maruta kana nĩ hĩndĩ ya mahunjio? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ithe ciothe itirĩ na bata. Nĩ tondũ hĩndĩ ya mahoya rĩ, ithe tũtigĩũkire gũkũ kĩgongona gĩkĩ gĩtagwo sociani P.C.E.A. Tuoka kĩgongona twĩitũrũre mahoya-inĩ. Tuoka kĩgongona nĩgetha tũgoce Ngai na tũmũcokerie ngatho. Tuoka kĩgongona nĩgetha tũrute ihaki. Ona tiho ndĩrakĩona tarĩ ho ha bata makĩria. Tũcoke tũikare thĩ tũthikĩrĩrie thĩ kĩgongona-inĩ rĩ, Ngai witũ rĩu ningĩ aroiga atĩa. Mwathani agocwo. Koguo gũtikagĩa na ngoro ĩgũthĩnĩka. Tondũ ndanaigua andũ makĩnegena nĩ kanitha wa P.C.E.A. Atĩ twĩkĩrĩire maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgatigana na kiugo kĩa Ngai. Kuma ũmũthĩ ũtigane na ndeto ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda njokie ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũrĩ. Ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ, kanyamũ gaka ona tondũ ũrakona kandeithĩtie mũno. Kandeithĩtie mũno tondũ rĩu nĩ ndĩrahoya makĩria ma ũrĩa ndĩrahoyaga. Tondũ wona ndaingĩra matatũ, ndĩrakĩhoya ndĩ matatũ-inĩ na andũ matingĩmenya nĩ kũhoya ndĩrahoya. Na korwo ndirĩ nako mangiuga nĩ stress irarĩa mũthuri. Githĩ gatiragĩteithia. Ona taũni ũguo ndĩragĩkĩra ũguo ngakĩra ngakora handũ hena bar. Anake mena majini mena gĩko makĩnyua. Ngathiĩ hoete ũguo na matingĩmenya. Mwathani agogocwo. Na rĩu ningĩ ũmũthĩ nĩ kandeithia tondũ he rwĩmbo itekũmenya rũkĩinwo na mũtinamenya ndirũĩ. Maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa wega harĩ arĩa mekĩte atĩa. Metĩtwo nĩ Mwathani na magatuo wake. Jesu agocwo. Nĩ ngũria kĩũria. Hihi no gũtuĩke atĩ no kũgĩe na kĩũndũ ta gĩkĩ njigua andũ Agĩkũyũ magĩta kĩng'ũki ta gĩkĩ kĩhũrĩte thĩ ng'ima na gũtuĩke atĩ gũtirĩ na ũhoro wa kĩroho thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. No gũtuĩke atĩ kĩng'ũki ta gĩkĩ kĩhũrĩte thĩ ng'ima, no gũtuĩke atĩ ciana cia Ngai itingĩũria Ngai wao kĩũria. Na ngacoka ngecokeria ngauga gũtingĩhotekeka. Maũndũ ta maya kuma tene matirĩ mekĩka matarĩ na ũhoro wa kĩroho thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Job, kĩrĩa andũ monaga na maitho mao monire rĩrĩ, ndigiri ikĩũragwo. Na rĩrĩa monire ndigiri ikĩũragwo magĩcoka makĩũrania nĩ amoraga ndigiri cia Job, makiuga nĩ andũ arĩa metagwo Sabians nĩo maciũraga, macia. Na thutha wa kũiya ndigiri icio atĩ nĩ moraga arĩithi a ndigiri icio ciothe. Ũguo nĩguo maitho ma gũkũ thĩ monaga. Atĩ maikaikarĩte rĩ, second wave ĩno. Second wave nayo yaugire atĩrĩrĩ, atĩ ngamĩra ciothe cia Job rĩ nĩ ciaiywo. Atĩ na arĩithi arĩa megũcirĩithagia rĩ atĩ nĩ moragwo. Atĩ nĩ arĩkũ acio? Atĩ igua andũ arĩa metagwo Chaldean nĩo macia. Rĩu Job ndarĩ ngamĩra ndarĩ. Ona tiga ũguo arĩithia othe nĩ moragwo. Ũguo nĩguo maitho monaga. Aikaikarĩte rĩ third wave ĩno. Third wave nayo rĩ atĩ tũigue
ati kwa Job ri no endikana roheni rurathukire guku hwai ta menya ruraguthire nyumba kuria ciana ciake iri na iroragwo ciothe ataikaikarite ri fourth wave ri ne oka ati nikigwathie ati ungiona Job ndungimumenya ayuire maronda guku ati ndaiguire athire mborera guceria kihiga kia nyungu iria ciakuire cietagwo ngio ati cia gwithwa uguo niguo maitho mekaga atia monaga njiguaga atiriri hindi iria ya tene ya hindi ya mundu wetagwo Enoko na mundu wetagwo Nuhu ati maitho monaga atiriri airetu ri ati mambirie kuheo ciana cigana marimo ati ciana icio ri ciathie thukuru ri nicio iratongoria ati gutiri kindu maragwa na matirathoma maranyita yothe ati mena hinya kinyagia ona ndungimuhota uri wiki no ni njaganu uguo niguo maitho monaga haya gugicoka gugituika na riu ri kari ki kurathie na mbere makiambiriria ringi kurania makiuga ungiona digiri cia Job ikuite ciitwo ciothe na aruti a wira othe makaiwo ithe ti mitugo ino ya Sabian rehanaine na Al-Shabab andu ani megututhumbura muno ni ukora kwina ukora muingi muno uyurite Nairobi nikio urona uici wa ngari na maundu maria mangi ni ukora uguo niguo andu marerana andu makiuga ati ngamira ciothe ciaiywo ni andu acio metagwo uguo tiga nao ni haro iria cia kikabira katari andu aya matura mahuranaga na aya angi kuria kiri uguo niguo maturaga icio nicio ndeto iria irario tondu niguo maitho marona aregwega katari anake ndu anake ni magite mawira muno riu thiku ici nginya magatuika mikora muno magite mawira muno nikio urona ukoro uingihite muno nikio ngamira cia Job irairwo ati ciana cia Job iroragwo ciothe ni nyamu ri ungitwiria ri hari ikero etekire ati atahingirie ikero icio ri ndahingirie ha kaundu atekire nikio urona ciana igikuo ni undu kwa Job gutari na miti miraihu nona kwa Job ni ahandire miti miraihu uguo miraihu gutire roheni rungihura nyumba roragire kuhura kwa ng'ania niki na kwa ng'ania ndu na kwa ng'ania ni kuri miti nikio gutanahura toriguo maitho mareka atia na niguo ugi uroiga nake Paulo atwira ibuku ria twathomerwo ni elder nacio ndeto cianyu itikahanane na cia andu athi endiri mucarie kwenda kwa Ngai nigetha muhingie uria Ngai arenda riu ndeto cia kanitha miario ya kanitha ingikihanana na miario ya andu athi matingimenya kwenda kwa Ngai na matingihingia kwenda kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithe ndiraigua riu ni gwatuika kiria giatuma ciana cia Job ikue. Aya, ithe ndiraigua riu kuratuika atiriri airetu itu magia ciana marimo niki takire mirire miega ndwiri mirire ni acenjirie riu mirire ni acenjirie kwina marenge na andu ingi nikio urona iretu we uhoro ucio tigua wama ungiona riu uri ungitwirie ciana ici ri ni katari matawa maria atumia marahuthira thiku ici nikio urona maundu mahana ugona ati ona wona matunguhete oguo manenehete oguo ri ona hatire kindu. Children of God, turaria maundu kuringana uria turamona ithikiriria uigue tondu bunda cia Job ciaiywo uhoro uria uri wa ma ni ati ni shaitani uma kwi Ngai aiyuria andu metagwo Sabian roho wa uici mathie kuya
ama yuria roho wa oragani mathie kuraga githio horo ore wa matio yu ate ni shaitani uthire kwe Ngai aheo rutha ayanga mera cia Job no riri mundu wa kawaida ri arari ore arona because ndirathikeirie muhunjia umwe akihunjia roiga atiriri there is the truth and there is a fact. Ithuĩ andũ athĩ-rĩ na andũ arĩa maragia mategũcaria ũhoro wa Ngai rĩ maragia facts. No, the truth is in spirit. Hau nĩ mũgũcokera. The truth is in the spirit. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Na nĩho andũ a Ngai marabatarania maingĩre nĩgetha mĩario itũ ndĩkahanane na mĩario ta ya andũ a thĩ. Andũ arĩa matarĩ na ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ kĩ? Na kwĩ Ngai. Thutha wa Job kũhĩtũkĩra maũndũ macio mothe rĩ nĩ arĩ na arata atatũ. Arata acio magĩũka makĩmũhe ũũgĩ. Makĩmũhe ũũgĩ. No nĩ haumire mwanake ũmwe agĩũka akĩmera nĩndamũthikĩrĩria mũkĩaria. No nĩ ngwenda ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Ũũgĩ rĩ ndumanaga na gũkũra. Ũũgĩ rĩ nĩ roho wa Ngai ũkaga ũkaingĩra mũndũ akagĩa na ũũgĩ. Na thutha ũcio rĩ githĩ Ngai ndakĩrire arata acio atatũ a Job inyuĩ nĩ mũhetĩtie nĩ tondũ mũtiarĩtie ũrĩa ndeto ĩno ĩhana na mandakwĩra ũngĩthoma ibuku rĩa Job ũthikĩrĩrie ndeto iria andũ acio atatũ maheaga Job cioire ũũgĩ. We have even quoted that when preaching. No Ngai aroiga ũcio tiguo warĩ ũũgĩ. Tondũ kĩrĩra gitũ gĩtikahanana na kĩrĩra kĩa kĩ? Kĩa andũ athĩ. Bwana asifiwe sana. The truth is in the spirit. Haya. Uguo nĩ kuonania on accident imwe tuonaga. Githĩ tũtigũkiuga nĩ matereba maitũ makoragwo marĩ careless. Tondũ nĩ maithori a Christian will say, this is the fact, but the truth is in the spirit. Nĩ ngũcaria ũhoro ũcio ndĩũmenye. Atĩrĩrĩ, githĩ tũtigũkĩaria ũhoro kũringana na ũrĩa news ĩratangatha atĩ nĩ Al-Shabaab marokire. Haya, that is the fact. But a Christian will say the truth is in the spirit. Ithe tũtigũkiuga ehe ũngĩona ciana icio ikuĩte nĩ ikĩro atahingirie ehe nĩ generational curses ehe nĩ ũno, but the truth is in the spirit. Hau nĩho Akristo mekũingĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe mũtumia ũmwe nĩ arorire mũthuriwe nĩ rĩtwa rĩũru mũno no nĩrĩo rĩragwo etagwo Karewa. Ona kũu gĩcagi ũngĩthiĩ etagwo Karewa. Akĩrora anake ake marũmĩrĩire makinya marĩkũ? O maithe. Akĩrora ariũ a nyina na mũthuriwe akĩona onao rĩ mahana oro ũguo. Ũndũ ũcio ũhota kuoneka ta ndĩraria ũhoro wa ma. Ĩtiguo. Tondũ nĩ njũĩ nĩ muonete ũguo. Mutimia akĩrigwo atĩrĩrĩ. Ũrĩ wĩno nĩ ndeto ĩrĩkũ? Ũyũ nĩ mũthuri. Ici nĩ ciana. Aya nĩ ariũ a ithe. Akĩmenya ehe nĩ ngũria Ngai kĩũria. Tondũ kwĩ maũndũ mũhonoki agĩrĩire nĩ kũrora ũguo atĩrĩrĩ. Ndiagĩrĩire gũtinda ngĩtũhatũha haha tondũ wa distance. Nĩ mũkũndekera. Ndũndũ ũcio nĩguo menyete wa gũtũhatũha. Rĩu nĩ ngwĩoha haha. Rĩu rĩ mutimia akĩũria atĩrĩrĩ. Nĩ ngũria Ngai kĩũria. Na akĩũria kĩũria na mahoya. Ũtukũ akĩonio kĩroto. Onio kĩroto rĩ akĩona mũhau. Nĩ ũĩ mũhau? Mũhau nĩ nyoni. Mũhau ũyũ rĩ ũkĩona akuĩte mũndũrũme ũmwe oĩ na ciande. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩa athuri nĩ marĩ kamenyeri makuaga ciana ciao na ciande ũguo igagakua ũguo. Na mwana ũcio akaigua gate mbarathi igũrũ. Akĩona acoka akĩona kĩrĩa nyamũ ĩno ĩgũtwo mũhau rĩ nĩ oya mũndũ yakua yathiĩ kũmbo handũ nyũmba igũrũ. Rĩu harĩa yathire gĩikara ũguo rĩ na mũndekere rĩ agĩcũthia akĩona ĩna mũhau ũyũ nĩ mũtumia.
mutigakiurie ciuria amenyire itondu riu ne muhau ndo kuri na nguo akima na muhau uyu ri kari mutumia akiuria atiriri kai muhau uri mwaganu atia kiroto gigithira agiukira akimenya githe ne muhau woire muthuri wakwa na anake akwa na ario ithe ugithie kumba nake hau uthekagirire kiria akioya ikinya. Bwana asifiwe sana. Tondu ni amenyire the truth is. Bwana asifiwe sana. Ithe tihota gukiingira nyamu ici tureta pandemic. It is a fact, but the truth is in the spirit. Atiriri nyamu ino eretwo pandemic, koguo nitwamenya ati githe maundu mamwe marugeirwo kwa ngoma etire mucemanio eta ma scientist make na ma technocrats na ma accountants make yothe mabanga mubango ithuĩ turona matunda no tutiramenya maundu mabangeirwo in the spirit. Koguo mĩario itũ twambĩrĩria kwaria mĩario ĩhanaine na andũ athĩ handũ ha tũingĩre kũrĩa mu factory twambĩrĩrie gũtharũrũkia maũndũ factory. Jesu agocwo. Ithe ndũraigua Aisiraeli nĩ moima Misiri manorete kana nĩ kũrĩa merirwo makinya mũgũnda ũretwo wa Moab, na rĩu Moab mametigira macaria mũrogi. Ndiuragia mũrogi ũyũ angĩekire atĩa ko Aisiraeli nĩ marogirwo rĩ mangĩekire atĩa hihi. Reke tũtige icio na nĩ ndeto nditũ. Ngai akiuga ĩhĩ andũ aya nĩ arathima matingĩka atĩa. O ndagĩka itathirĩte nyingĩ rĩ second wave ĩno ya gĩthemba kĩngĩ o athuri arĩa merirwo nĩ arathima matingĩrumĩka rĩ aya na atumia a Moabu na rĩu nĩ matigire gũthiĩ kanitha marĩ kanitha ingĩ cia ngai cia mĩhianano nĩkuo marahoera. Kaĩ gũthire atĩa andũ arĩa metirwo arathima na matingĩrumĩka nĩ wacio no no amenya mĩario ya thĩ kuga atĩa. Ĩhĩ tiga na arũme nĩguo mombĩtwo. Men are naturally polygamous. Ego nĩguo mĩario yaragio. Ĩhĩ gũgatuĩka ca katarĩ atumia thikũ ici marekĩra nguo nguhĩ mũno. Rĩu mekĩra nguo mũno rĩ we ũngĩgĩka atĩa atirĩrĩ we wĩkĩre kĩratũ-inĩ kĩu ũyũ nĩ mũtumia ena nguo nguhĩ we wĩkĩre kĩratũ kĩu. Mĩario yake ya ũguo ya gũkũ thĩ. Ĩhĩ rĩngĩ akoiga atĩrĩrĩ andũ rĩu atumia nĩ magire rũbutu atĩ arakũria life. Mĩario kĩrĩra gĩake gĩtikahanane na kĩrĩra ithuĩ kĩrĩra gitũ gĩtikahanane na kĩrĩra kĩa andũ athĩ. Hey, tondũ ũrauga kĩrĩra gĩa thĩ kĩroiga atĩ mena polygamous, tondũ ũraigua gũgĩtuĩka kĩrĩra gĩa atĩ athuri atĩ nĩ atumia mekĩte nguo nguhĩ ĩhĩ agakorwo atuĩka marakũria life. Ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma kwĩ mũrogi wĩtagwo Balaam. This is the fact, but the truth is in spirit. He mũndũ ũrabanga maũndũ kũrĩa kĩroho wĩtagwo Balaam. Githĩ nĩwe woire maroho make oka athomithia atumia a Moabu ũhoro wa waganu acoka mekĩra roho wa kũhenania mahenia athuri na ithuĩ gũkũ tũtigĩtwo tũkiuga mena naturally. The truth is in the spirit. Na hau nĩho Ngai arenda kanitha wake ũingĩre. Nĩkĩo aratwĩra kĩrĩra kĩanyu, and this one I heavily borrowed from the P.C.E.A. Kĩrĩra kĩanyu gĩtikahanane na kĩrĩra kĩa andũ athĩ. Ĩndĩ mũcarie ũrĩa Ngai arenda nĩgetha mũhingie ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ndĩmũhe karũgano ocha ikuhĩ ũcio mami nĩ ahũrĩra thimũ. Ĩhĩ kũhana atĩa gũtirĩ na ũru gũkũ nĩ kũrĩ nĩkĩ ningĩ atĩrĩrĩ aici mokire o tukũ na maji ya mori yakwa rĩu atĩa ndorete borithi gũthi gũthitanga.
ai niĩ rĩ mĩario ya andũ athĩ rĩ ngiuga atĩrĩrĩ kau nĩ thambutha rĩu kau mami rĩ kau nĩ thambutha rĩu ai mami akiuga ca o rĩmwe ngĩrira ngiuria atĩrĩrĩ ndaria atĩa kĩrĩra kĩa andũ akĩ ndathiaga wĩra ngĩcoka nyũmba ngĩturia maru ngĩra Ngai ĩyo ng'ombe ndĩgatuĩke thambutha githĩ mami nake ahoire tene mami nake arera Ngai atĩrĩrĩ ndirĩ ndaga kũhingia kĩrĩkanĩro gĩa ũyũ anjĩra arorete borithi ĩno thimũ atĩrĩrĩ gwatuĩka kwĩ ng'ombe ngayoneka kwa ng'ania atĩ angahũa andũ marateng'erania na ng'ombe anga ngui ciao ta kilomita 2 ngui cia ng'ania ngoiroima igĩkũgaga mwene ngui rĩ arecia nĩ ng'ombe ciake iraiywo aroima rĩ atĩ ararora bara araigua bara mũkubi ũyũ wa andũ na ng'ombe aramenya ĩno nĩ ng'ombe ya kũiywo arateng'erania na ng'ombe akiugaga mbu aici maroko makĩũra maratiga ng'ombe mũndũ aroya ng'ombe araiga gwake arahũrĩra sabu chifu thimũ amwĩra niĩ nĩ ndona ng'ombe yake ĩroikara o nayo rĩu mũtandao-inĩ rĩ githĩ ti hau mami arakĩrĩirwo he ng'ombe yoneka thiĩ ũkarore agĩthiĩ kũrora rĩ nĩ ĩrĩkũ mami wĩgwĩre o hau ambĩrĩria kwĩrĩra Ngai ũrĩa itagagũtiga nginya tene na tene Bwana asifiwe sana tondũ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa morĩkũ sometimes facts can make you tremble tũtuĩkire ndigũtinda hangĩ facts can do what can get you worried because they are facts but the truth deal with the truth ciana cia Ngai deal with the truth Bwana asifiwe sana mũthuri ũngĩ rĩu nona kanyamũ harĩa karathũkĩra tondũ rĩu ingĩratheka ũguo mũtingĩramenya nĩ gũtheka ndĩratheka mũthuri ũngĩ githĩ wĩra-inĩ ndegũgĩũkĩrĩrwo nĩ andũ agokĩrĩrwo nĩ andũ tondũ no mũhoreri ndarĩ maũndũ maingĩ rĩu gũgatuĩka andũ nĩ marenda gũcemania na mũnene nĩgetha mathitange mũthuri ũrĩkũ ũroigua andũ mathiĩte cira makorania ciũria makambĩria rĩu nĩ matigire cira wa mũthuri ũyũ marorania ciũria inyuĩ erĩ kweri mũthuri arĩa mũnene akarigwo atĩrĩ ũnjĩtĩirwo kĩ because the truth if we get there Christians na gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩtũma kiugo ta gĩkĩ atoĩ inyuĩ mwĩna ũhoti wa kũingĩra hau ti ũndũ wanyu inyuiki ti ũndũ wa nyũmba yaku iki no nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ na tondũ wa thĩ ng'ima Bwana asifiwe sana rekei ndĩmũhe karũgano kangĩ korona nĩyo yoka nĩguo ĩtarĩ ĩroka rĩ niĩ ũcio ndakoma rota atĩ nĩ kũhunjia ũrahunjia no tondũ ndĩrahunjia rĩ ngahunjia ngauga atĩ Enoko rĩ ngakĩheana ũhoro ngĩgweta Enoko maita maigana reke ngwĩre niĩ ngĩũkĩra niĩ ndĩrarikani nĩ ngwetire Enoko maita maigana no ũrĩa ngugaga ũhoro wake ndiũĩ Ngai ĩcokera kĩroto nĩ egũcokera ndagũcokera rĩu thĩ tinyambĩrie gũcarania na rĩrĩ Enoko rĩ nĩ atĩa gwathiĩ niĩ gũthoma Bible Enoko agwetetwo maita manini mũno nĩ ndagĩcaranirie na Enoko ngĩkĩmenya he ibuku rĩtagwo mũndũ ũgwĩtwo Jude he handũ akuotete Enoko ngĩkĩrigwo Jude akuotire Enoko kũ na hatirĩ kuma Genesis hatirĩ ũhoro wa Enoko ũgwetetwo ũguo nĩrĩo nderirwo ndamenyithirio atĩrĩrĩ mbere ya kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩnakĩo kĩandĩkĩtwo rĩ kĩu kĩa mbere kĩarĩ na ibuku rĩtagwo Enoko na nĩrĩo Jude athomete niĩ reke njaranie na ibuku ngĩrĩthoma ndiho ndamenyire atĩrĩrĩ tondũ airĩtu magĩa ndarĩ na maciara marimũ rĩ ti athuri ao kahatarĩ ngoma ciumanire na igũrũ metagwo araika Bible ĩmwe ciumaga nĩ araika iria ingĩ ikaigwo nĩ ngoma ciumanire na igũrũ cioka nĩ ũrakĩona ũrĩa cieka airĩtu magĩa nda cia marimũ reke marimũ mathumbũre andũ tondũ marimũ maya nĩ mogĩ marimũ maya mena hinya marimũ maya matirĩ na ũngai
Riu nie ngithoma handu ati mathumbũrire andu magikira andu kieha magicoka magithahia bururi. Ngai acuthiriria ri ndari wega ngiona. Hau niho Ngai atuire cira ngunina kila kindu na gutire kindu na kimwe ngutiga. Uyu ati ona ni andu matumire Ngai anine thi katari waganu uria wekirirwo ni marimu. Ndenda gukwira atiri mwari na muriu na mwari wa ithe witu. Shaitani ari wira-ini because the truth is in the spirit to make people hopeless, to make people desperate, to make people angry, and to steal the faith of the people from the people. Nigetha andu mehererie witikio wao kuri Ngai mage kumwitikia ringi mamurakarire mamungurikire matige kumurutira magongona matigane na Ngai. Mutimia wa Jobu ri ucio ni atunyo ciana ciake cigana anake atano na iritu atatu ni maku othe. We njira atiriri ni mutimia uriku ngeiguithia ndikana uri wacemania na mundu urakarire Ngai muhonoki akwira akegwira wa njohi ako wa njohi ni wendeturio ndakwira wa njohi ngaigua ringi ugweteire horo wa Ngai na ni muhunjia marahunjagia nake ndakwira ma njohi ndakwira mwisho ngaigua unjirite mwathani agocwo ni kurakara. Mutimia wa Jobu ni atunywo ciana ciothe murera na atia nake horo wa Ngai mutingira gutiri ndu mungirana na mutimia to cio reke itutige kwihenia. Aroria Jobu Ngai gukinjira horo wa Ngai Ngai gukinjira horo wa Ngai ngaigua ngamurumania na Ngai ucio wanyu inyueri ni tondu ngoma ni atumire andu marakare ni tondu ngoma ni arehire hathara ekira andu guoya na marakara na mangurika andu matiganiria Ngai ni tondu wira wake niguo cio wa kuiya na guthukia na kuraga na ti horo korago ri wa itheru. The devil can do anything including corona to make sure people have no faith in God. People are angry with God. People are hopeless. People are desperate. People are lawlessness. Are lawless. Nake Joshua ri akimenya andu a Israeli ri ni makinya handu tahu akimera ririkanai mutikana riganirwo ni wega wa Ngai ni tondu wariganirwo ni Ngai ndukamugoca ringi wariganirwo ni Ngai ndukamurutira ringi wariganirwo ni Ngai ndukaria ndeto ciake ringi. Mwathani arogocwo. Do not forget. Riu ithuĩ tũtigũkĩga mũtego-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Joshua akiuga atĩrĩrĩ niĩ na nyũmba yakwa no rĩu ndĩrenda twambe tweherie nyũmba yakwa tondũ we ta wĩtue atĩ nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Wakĩigua Ayubu nĩ woyo na mũtimia wake nĩ wocio. Ta ke imagine mũtimia wa Ayubu akĩigua Ayubu akiuga atĩrĩrĩ niĩ na mũtimia wakwa tũgũtugatĩra Ngai. Mũtimia ũcio angĩamwĩkire atĩa? Angiamwĩrire Ayubu ngwĩrire atĩa? Rĩu amba ũtigane niĩ na nyũmba yakwa uge niĩ tondu no ko nyũmba yaku na Joshua itingĩhana na ihinda rĩrĩ tũrĩ. Joshua reminded the people of a covenant. Na neho Paulo aratwĩra atĩrĩrĩ rutai mĩĩrĩ yanyu. Hĩndĩ ĩrĩa Ayubu akinyire hau agĩkora rĩu nginya mwĩrĩ wake nĩ wekĩrwo ruo arutire mwĩrĩ wake akiuga ndokire itarĩ kĩndũ kũu gwĩtagwo kũruta mwĩrĩ waku ta igongona. Bwana asifiwe sana. Akiuga ndokire itarĩ kĩndũ na ngacoka itarĩ kĩndũ. Rĩu kwoguo nĩ tũrabatara tũingĩre kĩndũ gĩtagwo covenant people. Akorwo nĩ tũgũtoria Shaitani during a time of a pandemic, we shall be a people of a covenant. A people of a covenant in prayer. A people of a covenant with our bodies. Work your salvation with fear and trembling. A people of a covenant with our substance. A people of a covenant with our spirits and our soul. Nigetha tukahota kwaria
ngatho igongona rĩrĩa arutwo nĩ elder haha rĩa ngatho cia tũnua twitũ, because you narrate to God. Noguo ngoma nĩ athũire mũno ndeto ĩyo. You narrate to God. Kũrĩa ũndutĩte, kũrĩa ũtũrehete, ũrĩa ũtwĩkĩte, you give a sacrifice of your lips. Mũhunjia ũmwe wĩtagwo Richard rĩ, augire covenant nĩ kaũndũ karĩa wĩkaga ũtegũtigithĩria ihinda inene. Arĩa marĩhaga rent rĩ, kaũndũ ta kau nĩ ũrĩhaga rent o mũico wa mweri, he kaũndũ wĩkaga like a pattern. Kana arĩa matwaraga ciana thukuru, kana arĩa marĩhaga magoti, he kaũndũ wĩkaga continuously. Andũ acio matikoragwo thĩinĩ wa nyũmba, no harĩa angĩ makoragwo na kĩrĩko na kamũcuba Friday. That's a covenant you have made with your bottle. No nĩ kũrĩa ahonoki angĩ nao makoragwo na covenant, kũrĩa ahonoki makoragwo na alarm ĩmokĩragia mathaa maigana ũna nĩ ũndũ wa mahoya. That's a covenant of prayer. Kũrĩa andũ mamenyaga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kanitha, gũtirĩ ũndũ ũngĩndigithio. That's a covenant you have with the Sunday. No rĩu Richard augire atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ngoma tũhote, atĩ ũrĩ waigua seminar, wĩna seminar ĩtanĩtwo ya gũthomithia andũ ũrĩa marĩrĩhaga rent mategũcererwo. Ĩhĩ kwĩna seminar ya gũthomithia aciari ũrĩa marĩtwaraga ciana ciao cukuru mategũcererwo. Ĩhĩ kwĩna seminar ĩtanĩtwo ya gũthomithia andũ ũrĩa marĩrĩhaga magoti mao mategũcererwo. Mũrĩ waigua seminar icio? Ĩhĩ kwĩna seminar ya gũthomithia athuri arĩa manyuaga ũrĩa mũndũ atarĩtĩraga Friday kũnyua. No nĩ gũkoragwo na seminar cia how to calculate tithe. Nĩ gũkoragwo na seminar Thanksgiving. Nĩ gũkoragwo na seminar, rekei ndĩkĩmwĩre, rĩu tũhotetwo nĩ tondũ wa gũtuĩka hinga. Hau nĩ mũkũndekera nĩ njũĩ ndinauga wega. Nĩ tondũ he maũndũ tũtangĩthomithio ũrĩa mekagwo. Nĩ tondũ we have signed a covenant with those issues. No he maũndũ tũrenda tũthomithio, tũringĩrĩrio, tũtindĩkĩrĩrio, nake ngoma akamenya. Let me tell you this. If we will overcome the devil in a time of a pandemic, then be a covenant person. Bwana asifiwe sana. Ako nĩ ũtuĩte niĩ ndikarĩa ciringi yakwa ĩrĩa thũkũmĩte itambĩte kũruta gĩcunjĩ kĩa Ngai ngakĩneana. Ruta wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana. Ako nĩ ũtuĩte niĩ ndikambĩrĩria mũthenya wakwa itetanĩte na igũrũ. Ruta wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana. Brethren, the truth is in the spirit. Kĩrĩa gĩatũmire Job acokerio kĩndũ na kĩngĩ nĩ gũkorwo atĩ during a time of a pandemic he knew how to behave. He did not forget his covenant with God. Kĩrĩa gĩatũmire Aisiraeli thutha wa kũhenio nĩ Balaam mage gũkĩria andũ 20,000, makuĩte andũ 20,000 mũthenya ũtanathira. Kĩrĩa gĩatũmire ũndũ ũcio ũkinye mũthia nĩ tondũ harĩ na kaguka ka Harũni kamenyire haha nĩ harutagwo kĩgongona, gakĩoya itimũ gagĩthiĩ gagĩtheca andũ erĩ maganaga hau. Itimũ rĩkĩmatũrĩkania erĩ. Ngai akiuga nĩ ndahorera tondũ nĩ amenyire the way to deal with a pandemic is to be a person of covenant and sacrifice. Kĩrĩa gĩatũmire thĩ ĩthũkangio hĩndĩ ya Nuhu ti gũkorwo atĩ Ngai ndarĩ na tha, nĩ kwaga kwagire mũndũ ũngĩmenya how to deal with a pandemic with God during a pandemic. Arĩ na ithe witũ, kĩrĩra gitũ gĩtikahanane na kĩrĩra kĩa andũ a gũkũ thĩ. Ĩndĩ tũcarie ũrĩa Ngai arenda nĩgetha tũhote kũhingia ũrĩa Ngai endaga. Nake Ngai amũrathime. Ngai witũ akũrathime na gwĩka wega. Mũhunjia witũ Bwana wa Njohi kuma kũrĩa Naikuru
icio nĩ ciugo njega mũno, na last time watũtigirie ũguo watũtiga ciamani nĩ njũĩ nĩ agoka gũtũrĩkĩria rĩngĩ. Shetani wĩra wake no kũriũngariũnga, no nĩ twerwo atĩrĩrĩ, twĩhoke Mwathani maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ andũ no kuuga maugaga na magakararia maũndũ, no ma nĩ atĩ Jesũ eho na nĩ egũtũrutĩra wĩra ũrĩa arutĩire ndungata yake ĩtagwo Ayubu. Ngai twakũrathime na gwĩke wega, na inyuĩ Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Thengio nĩ gũka kũrathimwo nĩ Mwathani. Ciugo icio nĩ ciugo njega mũno, cioka na njĩra ĩngĩ nene mũno ĩrĩa tũtoĩ. Hena ĩrĩa twanahunjia tũkaigua, no rĩu cioka na njĩra ĩngĩ njega mũno. Na nĩ wega twa appreciate andũ aitũ arĩa othe maruta wĩra, andũ arĩa othe matũrutĩra wĩra, twahoerwo ciana, twahoerwo tuoya tithe, twainĩrwo wega, twatangathĩrwo wega, ciama nĩ witwaria, ũngĩmũtongoria atongoria, tũma appreciate na rũhĩ. Ngai tũramũrathime na inyuĩ na mwĩke wega. Rũgamai tũhoe. Tuweko rasio Peterson. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutabua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twareta mbele zako, tutakaze na utembee nasi. Nĩ twakena Mwathani witũ na nĩ twagũcokeria ngatho kuona nĩ wĩtĩkĩrire Mwathani tũke nyũmba yaku, tũigue Mwathani ũrĩa wĩkaga maũndũ mega. Mwathani watũririkania atĩ Mwathani akĩrutĩra Ayubu wĩra, akĩũria Shaitani, nĩwona ndungata yakwa ĩtagwo Ayubu. Mwathani akĩmũrutĩra wĩra, nĩ njũĩ nĩ ndungata thingu, horeri, na gũtirĩ mũndũ ngĩmũinainia nĩ tondũ ngoro yake nĩ njega. Mwathani mwega, na ithuĩ twakũhoya kũringana na ũguo Mwathani twathomithio. Andũ manauga tũtirĩ roho, andũ manauga tũhonokaga Sadi, andũ manauga kanitha kũiyũrĩte COVID, andũ manauga maũndũ maingĩ, no rĩrĩ we nĩwe Mwathani ũratũrutĩra wĩra atĩ twĩ ciana ciaku Ngai. Twahoya Mwathani tũrutĩre wĩra Mwathani twĩ nyũmba ĩno yaku Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũgũtũma ngoro citũ ciine kana ciage gĩkeno kana ciage thayũ. Baba witũ nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Rathima Mwathani Ngai wa matu-inĩ ndungata yaku Mwathani, onayo nĩ gĩcigo nyingĩ cia kwĩraga andũ a Ngai. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo twĩho ihinda rĩrĩ Baba. Nĩ twakũhoya Mwathani ũtũhe wiki njega ĩihũrĩtwo nĩ irathimo ciaku, wega waku mũingĩ, ũtugi waku mũnene. Wiki inũkagwo andũ mathiaga na magacoka. Wiki andũ makaga maũndũ manene Baba matu-inĩ. Kure mbura Mwathani na kware, ũtũrũĩrĩre, ũtũhotanĩre tondũ twĩ ciana ciaku. Nĩ twacokia ngatho na twagũtĩa Mwathani. Igua mahoya maitũ na nĩ wega-inĩ waku Mwathani, na wa mũrigo Jesũ Kristo arĩ we Mwathani na mũhonokia witũ, tuge Amen. wega. Mwathani witũ Jesũ Kristo, endani waku Ngai, na ũgwatane Roho Mũtheru, roge na ithuĩ na indo ciothe. Amen.
Nitwakinya mwico wa githomo Ngai to murathime na mwike wega. Please mutohe rwimbo tucokie kirikaniro history. Ene guthoma thomete oro waku, matũ makwa makaigua ngumo yaku, maitho makeonera mawĩko maku Ngai ngakũgoca. Ĩni ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Ĩni nĩwe werire maĩ merere, mbari ya Isiraeli mahĩtũke, mũthenya wĩti-inĩ gwatuka wĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki. Na niĩ ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca.